himself with the sentence. Nĩ itua rĩanĩrĩirwo nĩ mũcirithania Evangelista Kithinji igoti-inĩ rĩa Thika mwĩkũĩrwo John Kamau ũrĩa warĩ mũrutani thukuru-inĩ ũmwe Thika agĩtuĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 28 njera thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũhama mwana wa mĩaka 13 mwaka-inĩ wa 2023. Na koti ikaweza Kũringana na mũcirithania Kithinji, ũira ũrĩa warutirwo igoti-inĩ ũrarĩ mũiganu gũthinĩkania Kamau. The accused was ailing as claimed, then nothing would have been easier than to communicate the same to the surety. The court had to put the said sureties in custody for several times. Therefore, to the court's mind, the accused is clutching at straws. The sentence passed by the trial court on the 2nd of December 2025 shall take effect immediately. The accused shall serve 28 years in custody as sentenced. That is the order of the court. Kamau arakoretwo ethara itua rĩake rĩtananĩrĩrwo akĩra igoti atĩ etharĩire mwena wa Machakos kũrĩa endaga kwĩruta muoyo no akĩhonokio nĩ mũndũ wa wendi mwega. He was absent, therefore he did not offer mitigation. I further note the accused absconded since the 27th of February 2025. He has been at large since then. He has been presented to court under warrants of arrest. His explanations are lame excuses to seek the court's sympathy. Wakiri wa bamĩrĩ ĩno Karũgũ Kamau akĩgathĩrĩria itua rĩa igoti na kuga kĩhoto kĩrĩa marethaga nĩkĩoneka. Nĩ judgment ina gĩthomo kĩingĩ mũno, especially kũrĩ aciari arĩa maneanaga ciana ciao, children of tender years, ciana cia mĩaka mĩnini cigathiĩ boarding school kũrĩa cikoretwo cigathiĩ cigathũkio nĩ arimũ, nĩ arũgamĩrĩri a thukuru icio, na gũkaga kĩhoto tondũ ciana maita maingĩ nĩ ciagaga kwĩra aciari na cikaga kwaria. They don't open up. So it is also a lesson for all parents makorwo magĩthiĩ na mbere na kwaria ciana na ciana ciao o hĩndĩ o hĩndĩ, kũigua kana mũikarĩre wao thukuru-inĩ icio cia boarding. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.